Igongona ria kuhurukia muini uri gatũ gũkũ bũrũri-inĩ John Dimathio rikahanĩka mũthĩ wa rũciũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthambia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mĩhang'o ya kuharĩria harĩ igongona rigatabanĩrio ĩgũtirihagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo na nĩtũra expect twakorwo na ageni ta 10,000 no thĩ nĩ tũbangĩte harĩa magaikara na mĩbango yothe ĩho. Nĩtũbangĩte kũrĩa ngari andũ makapaka ngari ciao, ũrĩa andũ makahota gũikara tondũ tũigĩte itĩ makĩria ma 4,000 na nĩtwĩrũtie andũ magoka tene tondũ barabara ici nĩ nini na andũ makapaka nja. Kwoguo no ndĩra kũria Akenya othe arĩa magoka rũciũ moke tene tondũ mithe ĩkambĩrĩria thaa 5 ndĩramoria na gĩtĩo magakinya tene. Nĩtũrenda andũ othe makorwo maikarĩte thĩ gũgĩkinya thaa 4 tondũ mithe ĩkambĩrĩria thaa 5. Munini wa County Commissioner mwena uyu David Rotich augite ugitiri ni ugacirithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ, ya kwamba sisi kama kamati ya usalama katika sub-county ya Gatanga tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na usalama hapa mahali patapafanyiwa maombi Githiambia Primary School, na vile usalama katika barabara zetu mahali ambapo watu watapitia. Kuringana na mũmbunge wa Gatanga Engineer Joseph Ngugi Nduati na ũrĩa nĩ mũmbunge wa John Dimathio, augĩte atongoria marĩ gatũ arĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri, mũnini wake hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũmũkaribisha gũkũ na ndĩmwĩre mĩbango yothe nĩ tũthondekete na rũciũ nĩguo tũkahurũkia John, na nĩguo tũgakorwo twĩna ageni aingĩ mũno tondũ na president witũ nĩ agakorwo gũkũ, Deputy President na former Prime Minister Raila Odinga onake nĩ agakorwo gũkũ na cabinet secretaries, ma PS, ma MPs, senators na governors aingĩ. Na kuona Dimathio nĩ atiga thutha ciana 7 na atumia 2, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege augĩte nĩ megũkorwo na mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra nyũmba ĩno na njĩra ĩgwete. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ John nĩ atiga ciana 7 na ciana ciake ti ngũrũ mũno, hena nginya twana tũnini ona tũtathiĩte thukuru. Koguo he bata wona twarĩkia tũgeciria ũrĩa ithuĩ arata ake na mũno macambĩki make ũrĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra famĩlĩ yake. Nĩ njũĩ atumia ake othe nĩ manyitanĩte wega, mena akaunti ya ciana ciao, tũtigĩre gũtirĩ mwana wa John ũtagathoma. Koguo ithuĩ meharĩria maitũ security nĩ njega na andũ othe nĩ anyitwo geni kaunti ya Murang'a moke tumagarie njorua ĩrarĩ njorua ya rũrĩrĩ. Ngarama yothe ya igongona rĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, kuona Dimathio ararĩ mũrata wa hakuhĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo nyende kuoya kamweka gaka njokerie president witũ ngatho nyingĩ mũno tondũ mĩbango ĩno yothe ya John ya mathiko nĩ president ũrũgamĩte nayo, na gũtirĩ mũndũ ũrarutire kĩndũ. Ũhoro wa tents ici mũrona gũkũ, ũhoro wa itĩ, ũhoro wa mĩbango ya mocarĩ, ũhoro wa ngari ĩgakuua John, gũtirĩ mũndũ ũrarutire Kenya, gũtirĩ mũkenya ona mũrarutire kanyamũ. Maũndũ macio mothe mararũgamĩrĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Na gũkĩrĩ ũguo Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri ũyũ nĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia nĩguo gũtigĩrĩra matinacererwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.